uhoro-ini wa football o gwariria hau ndarekeria njuge umuthi ni twambiriria kindu kiretwo Governor Minji Football Cup na football match ici igukorwo na kirafu tuge iria maretwo football clubs magana mere na anake itu aria magukorwo magithaka ne makeria ya 5,000 akuma Kirinyaga na clubs ici twe nacio icio ndauga magana mere kuma o wodi kwina club 10 na club icio 10 inyanya ni cia ciana kana anake na igere ni cia airetu ate tukirekia timu iria igukorwo igicinda minister ni akuheanite kiheo kuringana na uria arona department ihuana no tondu riu ni twetikira football match etwo Governors Minji ite mutetekera kwa mundu wena gaja tu dauga na nijeke double yeria gwekete atia koguo aria magucinda Governors Cup ino igakorwo igithira December timu iyo ikuheo milioni 1 timu ya kere ire gukorwo namba 2 iheo shiringi 750,000 timu ya gatatu ikorwo niyo riu ina 100,000 maria marabangitwo no ne awa minister twendete muno ne rutaga wira mwega timu ya kana ikorwo ina 350,000 na timu ya gatano ikorwo na 200,000 kuma riria counties ciambiriirie 2013 gutire kuoneka uhoro toyo wa kuruta andu aitu athaki a mithako kuma kuria mashinani ukamarehe hamwe na ugathondeka hafla teno ya kwambiria tournament ya Governors Cup. Niguo kana tiguo andu aitu tugucokeria ngatho tondu ona thiini wa bururi wa Kenya Your Excellency uhoro wa Governors Cup nie jamumo ndawona na ndawoigua hindi ino ya Governor Mumbi Waiguru niwe governor wa mbere thiini wa Kenya kwambiriria Governors Cup igathakwo thiini wa county ngima teno ya Kirinyaga niwe goguo niwona ni Minji wira ni uraria vio andu aitu koguo ni wega tondu governor wambiriria kiria tournament ino andu ayo othe tugucoka tuthikura mashinani o wondi na ithu ni tukugwatia na ni tugutwarithia mwaki ucio uria wagiria